Riri urugari woteti uririmbukite guku bururi-ini, thirikari ni cabithĩtie icigo iria ciaya gukorwo na ngũĩ mbere na thutha wa gĩthurano. Ngũĩ icio cicogeirwo ni uteti na Mama Ngina riu ni aikitie ikaya kuri Kenya akimoria mageria guthingata thayu. Bururi utari na thayu andu matingigia na muturire mwega, na nikio turetia thayu tondu mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano nigetha andu makahota guikara na mathie na mbere na mawira mao, mundu ate kuigwa ena thina kuma haria ari tugathie na mbere na mawira maitu na noguo bururi ungikura tondu tutari na thayu tutire handu tungithie. Ni uguo ngingiuria andu othe gukorwo mena thayu nigetha tugie na bururi tunajivunia nchi yetu. Mama Ngina kwaragia muciini gwake guku Nairobi kuria kunengagiriria uteithio wa indo itiganite kuri ruhonge rwa mutharaba mutune ikinyirio andu aria magumirwo ni ng'aragu guku bururi-ini. Bururi witu ni ukoretwo wina thina ni undu wa riua kwara, na uyu ni thina utangirwo ni urehetwo ni mundu, na Ngai ni tukumuria atuthie na mbere atuhe mbura tondu no uyu ungihota gutuhunia thiini wa bururi. No ninge ngucokeria andu ngatho aria marerutira guteithia nigetha andu mahote kwaga gugikua ni ng'aragu, na uguo marerutira ni ngatho kuri ona ni ndamacokeria ngatho muno. Ruhonge rwa mutharaba mutune no ruthiete na mbere na kuria Kenya wendi mwega mateithiririe mihang'o-ini ya guthara andu aria matobokete maroro-ini ma ng'aragu. Andu milioni 3 guku bururi-ini nio marabatara uteithio wa naihenya, na ruhonge rwa mutharaba mutune rurahota gukinyiria andu milioni 1 uteithio ucio. We have about 3 million people who are at risk of really starving if we don't do something. We are targeting to reach 1 million people, and so this will go a long way to reduce that number that we are targeting at the moment. So God bless you, and we look forward to helping the Kenyans together. But so far, we are very grateful for your contribution. Thank you. Na andu amagithie na mbere oro uguo ne guteithia tondu Kenya ni andu aguteithania, na ni marahota guteithia andu makaruta andu thibitari maremereirwo ni kuma thibitari ni undu wa mbiro, na andu magateithania na andu makoima. Kwoguo Kenya ni andu metha, na ni njui ni meguthie na mbere guteithia andu aria mena thina. Urumwe wa mabururi ni wambiriirie gucanga bilioni 16 cia guteithiriria andu aria mena ng'aragu, no rukongerera ati mabururi ma Afrika ya irathiro me ugwati-ini makiria wa kugumirwo ni ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.